Kaini mwega. Nae desio the. Adoa mwagi na gidoya gaidia yoguo. Ah, ditawo jejuwa murigi. Na berenene dehe dumiriri yakwa ya masakaya kuri family. Mam na family ni mui. Nidokire muthenya wa Thursday. Na tukiaragia na inywe. Na ngikwira dokire kurehe dumiriri yakwa ya rabirathi. Todu nze ari murata wakwa riu ndi munene na ari murata wakwa ndi kana todu itwa riri jiji ari waha rufuri koguo ni ndonaga cucu gukagiuka gucera guku ni okaga na niĩ na nikio ndamumenyete niĩ ona ndireragia nko yakwa wa rufuri ngamuria na ndiki ndari wa rufuri to niĩ hakwa ndeciragia ni wa rufuri dikire na uru gwenda kuga family hema yake ya tharurio guku thi ifukuri yako ni ndo rira twira kwina hame ngi njega ikure iguru no ni atiriri ithuo the nigetha tugakinyire yo no nginya tuikare na mutarataro ria mwega Grekia no e karago ake nyamba guku kunyamba ajigira mudharaba ini guku katigo eta Meka jugeri ya doito. Nenye chea mani wa diftare wa gatundu. Na heo dogweda kuga ure ya ure wama. Kara gogotile bara ya county government na national government. Na noigu wa kongo wa agifadhia kiuga haha. Niko nyitanete kidogo. Mubuge wito jiji kaga wabiagi kuira uma. Nioe bia siria ihe ya nagone national government. Sia diftare wa gatundu. Mwaka oyu kumarastia gina dha iso kiritu wali sivu na shiriki. Ndira uriga kagobe, dira muira, na dira mtu mirana nikio gweda kuga karago haha na uma. Nye uriga waziri, Moses Kuria, ga uriga kagobe, Tobias Kusi National Government. Na ICO tulari uhoro wae, ehau miaka etada tu. Ongu rami korile, ehau miaka etada tu. Miaka etada tu, uhuru agaga na kare kila todo ni maudu maigi muno mahani kaganege the operation horizo nye gigira todo laki gire mweri we nare na newe ega kuga dhe mshara adihago na alia tu sida naga nao mwigire jeje alia tu ike chila mani tuka amu waba na andi kemera idu wadha tuwe kabi dweti agudho odekero odiftare yo kwa huo ona mitu ehaha no agoka agudho odekero huku kogo digere ka egwe gyo na kana mamia thode kagirwo ku ucio cwa thode kagirwo ku ando itwo the mathode kagirwo ku dake ingira ando ituri dakorire gutire dawa ona imwe ku biftari dai ta wasie ku na mudu ku gaitire kuo tuthie na tundu sie ku dawa okay mwe ndinda ndi kwenda kwa itio wada get this my knowledge ship ire ku have wa moisho dukira ke dekia dwe ke yari ti ri ke mwe na kai demo ri atiriri ne sawa na dira ne na nogwo no no jo ya atiriri o mane atiriri mayama o ma o o idagia utamugete adwa ti na kai demo ire mwe wiki no ege twina thina wa mocari wiki no ege jo ne gukwira kwageye kura ucho mocari nguo twina thina wa machine cia x-ray Joni ya goku ira haha, siye niko impoto ira impoto siya kwe gukinya. Na masini isho toa korile siya na itini ite. Ado ito de mori. Ona adhirikari, eno ilaki iruo, eno tukiri na yori. Edo iga ina mwako mwe. Eti kwa ya doito. Netu ete keria ya doito. Totoa ura adhiftari yo, na bara ya adhiftari ya gatodo. Ito ngore tiyo ni adu ya mene adhiftari. Nekende ewe, iwe tukale mwone kudodeko. Nekende mwire, inyo ito tare na abia, Nikiwa tu wageri ya kura adhistari usio na maitho maatha. Adwa ito tu aduiguo the trolete hau. Kwa kuwa dikwenda ukeri ya hau, gwenda kule hedo mereli yako ya masakaya, na ajuge adwa ito. Neka ito separati siyasa. Na daiga haha bere, daiga neore ile waziri Moses, gamuiro horo waga tudu. Neore ile jijika kwa beto kia rio horo waga tudu. Kwa kuwa adwa ito, neka ito nyitale hamwe, tumito wale bere na demo hoe muto hoe re muno nigetha thibitari yo yagire asante gwenda gukinyia hau na ngai wa mwa murathime na mwike nike turirikanage uthuri ucio ona thiete tutigite na ni tuku muririka ni undu wa mugambo waku we na wiru ngu unyitirire mam o ngu turarikanire
takana kile mo danyo mo aligo mo duriyo yo manabu. Iko kura ikire kufia toron da shoni ne kahufa. Tachia mo de no me iteki ubi kare den. Oria kire kare iro mo de. Ite wuni mono todo mo de mo danyama di konan drona kanida. Iya ha. Eva maina. Nedaku na wuku. Nado maragie de tuiria moe matige musenene ko efa maina arale murata wa mudu gwitwo muthuri gwitwo diki na efa maina lera watu ikire diki e na mulimo na gwithi uguo ne jwe katafari kale wagerire personally na ideo mubuge ali mudu gwitwo gwitwo Moses Kuria woko ne twari die nawe. No, we come out of money. No, it doesn't get to go with our boy. Nikuna, Marina, Marahiana, the to at the way, where Kire, at the video, Hinidia, Dikimunyoni, Ona, we Bahati Agai. Toro Koro, Nakoro, Dikimunyoni, Ayes, Uguidia, Choki, Arauga, the way, no Yomote, Dati. You wish your number than Yomo, the Adulmag with the Kiryu Kinyo. No, when we more do the Operato, the Etavari, and Dikimunyoni. Ada tuh sudah ibu ada makian aku ati aku pas tahu kau di bawah aku tidak gaya dia tuh sih. Usia nomor sana nak kau ada mamanya orang luar. Nah ada makara yang nafam ini ada. Makian dia mau nak aku minta abu ini makanya hari ini naik rogo. Naik rogo, naik siapa nasi aja. Kau guni juga. Mau dua lemu. Kau jadi dia nafam ini aja. Tolnya Eva Maina anjir ini aini lemu mau nak aku kini ke gendera mau nak hari. Orang tamko sako edite. Eka di ea kita. Wale mwagwaka, tika na dole maraka, tika utiro kibusi ya dole meiguru. Mwole mwone dogo, au gagaja ima higa. So, mimi natuwa kusema, mimi nyinyi tamkosaku. Agorohe murutare dogo mwoleka, avina ake ajiririye na fale yake. Nwa tika na tamkosaku, na wero le mararuka. Kongole, tamkosaku, kongole, efa maina. Mwadumane meguku, maramu tanga. Megi vara fara nejo ina mara mutaka na jira nene na mara tsaka iduo ne na nejo ina moru bwana Moses Kuria nejo ina oye thafari ya totwara ni tena ayo kumori na dare pie waku ole to de pie waku miaka 10 ashirakana totwara ni te na biro ole to rutete na fara fara iria to ajili na maendeleo mara to ajili na hali ya makinyite adu aguku nejo ina Taru valero ni ajite kwa jika marima no korosyo tuye na guo na netu kutu wadeka o mwakoyo tuli. Na faraide gizina wukuto guo modu weto MCA alia. Na uhono wakito wa modu kuru uyu, hiri doka liabere na haa kia datura ali wuku, mwari utadirete, kana meyali yele toki hada makorofia. Nigena, dukuru uyu nukagia gana source of income. Na tukiwa toku hada makorofia, we have started a cooperative. Iri yaringu na mikorofia yoye yanyu, na yama sukuru, nigana sukuru uyo achi ya limatika usoka wetagi yobia perpetually, kana higo siyone, nigana sukuru uka kuro wena kaodo wena kukalegeta kwa own source revenue. Kauta ukuro kiewa tufesa, nigana kauta weke maodo utewetia musiali asoke muhuko. Nosho nubwa wira vitu. Dede hivyo tuwa runga maoko, tuwa jiruru kile tuwe team, tuwa jiririo ni President William Ruto. Tuokile hali ya todo maita matanyi hile matatu. Tuna president, deputy president, governor, women rep, senator, member of parliament, MCA. Na hema olumalea tuwela ni hile. Among them, nito ugile nito kutu waleka kahua. Tukiuwe nito kutu waleka mashani. Tukiuwe nito kutu waleka hili ya. Tukiwa nito huo doleka digitali. Tukiwa nito huo doleka bara. Omudenya, ikerekali ya luhia. Notu ijire ineri ya iho. Noni dalia, na moje tekelia, umode. Juge siguire dele liru nenye na irungu, nimuire. Ea ha. Araje lide huwae. Ati katundu gutire thibitari no manyumba gukoragwo ugo ni gukurika ati gukuri ugo
uguo ni guo kuri kana ti guo kuri atwandi thibitari wa gatundu no ikare ha utide muthenya mugima utire mundu rakwariria uhana giko kuri andu acio matirenda gukuona ni toranunga ni toravagite kurwara ati madirona weta we mundu na ni ngwenda guthathaura ni undu waria katiba ito ikarite haha ni juu hati giaga mundu wanyonire ngirehe transformer ya thitima kuria gatundu thibitari tondu kuria gatundu thibitari twina plant ya oxygen ingihota kuruta oxygen njiganu ya thibitari iria ciothe ci Kiambu kuria gatundu twina macini ya guthambia nguo mirengeti na macuka ya kiro igana ria mirongo mugwanja an hour uguo ni kuga gutiri nguo ya thibitari ini linen yagirwo gukorwo ina giko kuria gatundu thibitari kwina CT scan ya Siemens iria ii Nairobi hospital kakari muhe uhoro kuria gatundu thibitari kwina gitanda kwina 12 bed ICU ICU ya kuria ni itanda ikumi na ici kendekie no kundu kuria gatundu indo icio ciothe itiraruta wira ciothe andu maratumwo guthii kwa private kuhurwo mbica ni mukaga tiguo ndikimunyonyera ni mutumethika kuhurwo CT scan na CT scan ni kuria gatundu thibitari ni mukaga tiguo turaria uhoro uria wi mama ni mukaga tiguo uhoro uratura guku mitambo-ini ati andu maratumwo thibitari ciina guku anga thibitari haria magomano igutira githukia thibitari cia andu no kwina kundu andu maratumwo tondu thibitari ndiraruta wira ni mukaga tiguo andu a gatundu ni mukaga tiguo riu ndina kumuria atiriri nyina wa irungu ndirari gwake hwai ena tucui na tuterehirwo ni gavana ni mukaga tiguo na nikio twathuragwo nigetha tukauga maundu maria tungihota ithue gwika maria mundu atangihota kwikira kiumbe we gwaku no woye njui no woye nguku ukomererie tucui no ndungihota kurehe thibitari ndungihota kurehe ndawa thibitari ni mukaga tiguo ucio ni wira wa thirikari ni mukaga tiguo thibitari ya gatundu riu nie ndi munogu ndiraugite ndikwenda mbara tondu turathii kwaria ugatuika ni murarua Kiambu no mbara Ngakira no angikorwo kuhitania gwakwo na gavana wa Matangi nikuo gukugiria mundu ta ndiki akue so be it nituhitanie angikorwo tukuhitania na mundu atige gukua nituhitanie nake andu matigakue niguo mwathurire guku gatundu ndimutetagire na niĩ ndĩ gũkũ thurĩtwo nĩ andũ a gatundu ndirenda kũmenya kana nĩ national government kana nĩ county government JJ you must you either shape up or you ship out ũguo nĩguo gũgũikara gũkũ thibitarĩ ya gatundu nĩ ĩkũruta wĩra mwende kana mũtiende twĩ hamwe nĩ tũraiguithania thikĩrĩria thibitarĩ ya gatundu nĩ ĩkũhe andũ aya motungata mwende kana mũtiende na gũtirĩ ũndũ tũroranie na inyuĩ tũroria atĩrĩrĩ mũndũ wa gatundu athiĩ kũrĩa akore ndawa nĩguo tũrauga mũndũ wa gatundu athiĩ thibitarĩ aheo gĩtĩo oyo na ahũrwo mbica aheo motungata nĩguo inyuĩ mũrauga atĩ thibitarĩ ya gatundu ĩrute wĩra nĩ mũrenda kũmenya no wĩna kana inyuĩ mũrenda motungata rĩu njuge ũũ athikĩrĩria nĩ mwĩre athikĩrĩria ici wee njĩnjĩ ũthikĩrĩria njĩnjĩ ũthikĩrĩria inyuĩ mũtindagu mũkenegena mũpike kelele mũtajua ii maneno nathika mũbanye ithuĩ tũtirenda kũmenya no wĩna thibitarĩ ĩyo tondũ mbeca cia thibitarĩ na nĩ ngwenda kũmwerethera narĩ korwo karũgwatha mauma gũkũ nĩ ngwenda kũmwerethera mbeca cia thibitarĩ ĩrĩa iheanagwo kaunti ya Kiambu ĩna ciringi billion mĩrongo ĩrĩ na ĩmwe billion mĩrongo ĩrĩ na ĩmwe ĩnacio no nĩ kũroneka mbeca cia kũgũra tũcui ndĩrwo nĩ ĩganĩti nĩ mũkĩandĩka atĩ nĩ mũkũgũra tũkũrwe no gũtirĩ na mbia cia thibitarĩ ũtanamba kũrehe tũkũrwe wambe ũthondeke ũrehe ndawa gũkũ thibitarĩ ĩno no cio ti ũhoro tũrarĩrĩria na tũtirathaira na cio tabathari gũtirĩ ũndũ tũrarĩrĩria na haha ũhoro wa mũndũ wa gatundu kũheo ndawa na kũheo motungata na kũheo rigitani tũtirathaithana gavana wa Matangi kuja hapa lete dawa kwa hospitali sisi tunataka kuona hospitali inafanya kazi hii maneno mengine yote hii nini ni kelele kũndũ kũkũroneka
Ado arĩa mena thibitarĩ mende kana matiende. Na hau